Karibuni sana. Ni itua rĩrĩa rĩakinyanĩirio nĩ thirikari kũhetũkĩra wabici ya President William Ruto. Mtu anaenda kununua kitanda China. Mtu anaenda kununua meza. Mtu anaenda kununua kiti ya kukalia kutoka China. Tumesema katika hii budget tunaweka 30% excise duty kama unataka kulete meza na kitanda kutoka China. Hawa vijana tunawapeleka TVET. Tunawapeleka kwenda kufanya kazi gani TVET? Kuria President arugamirie ũgũri o wothe wa indo ithondeketwo na mbaũ kuma nja ya bũrũri. Itemi-inĩ rĩa kũgitĩra wonjoria wa indo ici harĩ mabundi a gũkũ bũrũri-inĩ. Duka-inĩ ya David Mũturi ũrĩa ũrutaga wĩra wa mbaũ mwena wa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi, maciaro ma itua rĩrĩ nĩ mambĩrĩirie kuoneka. Nĩ tũgĩte customer aingĩ mũno. Ona mĩciĩ tũtecirĩtie no tũfurnish iria ĩragwo ya andũ ng'ũ thaa ici nĩ tũramĩfurnish. Ona o ndarĩ mwaiga tũrema. Ingiuga ta rĩu tũrendagia ite ta ithatũ a week na thaa ici no twendie kinya makĩria ma ite 15 wiki ĩmwe. Mũturi agatarĩria ikĩro cia igũrũ harĩ indo iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ iria itaragũragwo mũno kumana na ũcindani wa indo cia mbaũ makĩria kuma bũrũri wa China. Ite ĩrĩa tũthondekaga rĩ na quality ĩrĩa yumaga nja cikoragwo ci indo igĩrĩ tofauti. Nĩ tondũ quality ya Kenya nĩ ũndũ wa mĩtĩ kũrĩa makaga na tũbaũ twana tũbũndi nĩ koragwo gĩgĩthaka mũno igũrũ gĩkĩona no gĩkĩnina kĩndũ mĩeri 6 gĩtikoaga gĩtĩ. Ũndũ ũyũ ũkamotithio na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ hotete kũhe andũ 30 macio nĩ mabundi peke 6 marĩ atumia na 24 marĩ arũme. Ngacoka ngahota kũhe andũ a kwendia andũ 30 no mwe kuri mendagia itanda magetha customer makarehe ukamariha na commission. Ugacoka ni hotete kwandika matereba agũgũtwarĩra indo na andũ agũthi gũcukithia mũrigo ũrĩkũ ucio. Salome Wanjiru ni ũmwe wa aruti a wĩra nduka-inĩ ĩno na ũrĩa wonire umithio wa wĩra ũyũ na macũngĩrĩrio agĩtiganĩria wĩra wake wa ũnathi. Kuna umithio wa wĩra ũyũ warĩ igũrũ gũkĩra wĩra wake wa hau kabere. Ndutĩte tũwĩra tũingĩ ta ũcio ndĩthia korwo wa mũtarĩria wa nursing, ngeruta kothi ya moko, nĩ njũĩ gũtuma itĩ ciothe ũrona haha gũtirĩ gĩtĩ itangĩgũtumĩra. Rĩu kumania na hau ngĩcoka ngĩtigana na wĩra wa gũtuma ngĩingĩra wĩra wa sales. Ihinda rĩrĩ ndũrandwarithia ũru compared na mawĩra marĩa ndanaruta hau kabere. Mũturi augĩte atĩ kumana na ikinya rĩrĩ rĩa thirikari rĩu nĩ ahotete kwambĩrĩria tabarĩra ya gũcaria mbeũ njĩthĩ arĩa marikĩtie ũhũthĩri-inĩ wa njohi thumu na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩa arahota kũmateithĩrĩria kwĩgĩra na kothi ya mawĩra matiganĩte harĩ ũthondeki wa indo cia mbaũ na thutha-inĩ makahota kwĩrũgamĩrĩra. 40% nĩ andũ arĩa morĩire drugs-inĩ na revi. Nona acio nĩ ũhotete gũtransform na thaa ici nĩ andũ kinya manjĩtie mena tũmĩciĩ twao mekomboreire na angĩ matiahikanĩte nĩ magĩte na kwĩrĩkania. Mũndũ ũcio kamũiga mbici koguo nagĩ kĩinũka hwaĩ-inĩ akoe mũnogu magana macio 3 wa mũrĩha kana merĩ athia no kũrĩa akomete. Rũciũ ngamwĩra kĩroko tene hena wĩra ũngĩ no nĩ hakiri ciake ndĩrathaka nacio nĩguo akorwo mbici ndariririkana kũrĩa mathiaga kũnyua 10 kana tũmathai tũtagwo tũmathai. Ritana rĩa ũhĩmbĩria wa kothi cia moko rĩkarutĩrwo makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ya guoko ndũngĩmĩkompea na kothi ya mabuku ĩno ndũngĩhota wĩnayo. Tawo wa moko andũ matikawĩire wĩra wa moko nĩguo ũnyitĩrĩire 100% nene economy ya Kenya. Tondũ rĩrĩa ndĩrakĩbindia andũ ta 40 o mũthenya rĩ no na mũndũ ũcio nĩ agire kwĩyo kinya security ĩrĩ thirikari. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.